Kaingĩ thigari cionekanaga rĩrĩa kwĩna ngahĩha kana ciĩko cia waganu, na ũmũthĩ maabithaa ya borithi nĩ moete macembe ma wĩra na kũingĩra taũni ya Nyeri kũgeria kũmĩiga na ũtheru ũrĩa magĩrĩire. Matongoretio nĩ maabithaa arĩa amwe ao nĩ arutwo cukuru wa maabithaa a borithi wa Kĩganjo hamwe na maabithaa ya Dedan Kimathi Foundation nĩ maingĩrĩte icagi hamwe na taũni gũtheria, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ kũgeria kũhe gĩtĩo arĩa marũĩrĩire wĩyathi. Ũtheru nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa kerĩ gũkuhĩrĩria Ngai, koguo Ngai nĩ endaga mazingira matheru kana nĩ endaga maũndũ marĩa matũrigicĩirie makorwo me matheru nĩguo tũkuhĩrĩrie Ngai. Bado ithuĩ ta Dedan Kimathi Foundation nĩ mwĩrĩtwo rĩu harĩa riumĩte, koguo no tũkĩte nĩ ũndũ wa kũheshimu kana kuona our heroes. We truly believe by so doing also demonstrating that we are part and parcel of this society, and therefore we feel, think and act like the society does to fulfill our obligations in the function of the National Police Service. Ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nyeri ũrĩa ũtegũtigĩtwo na thutha ũtheri-inĩ ũyũ ugĩte nĩ gũkoretwo na gĩko kĩingĩ mũno kaunti ĩyo na kũria aikari a kaunti kwaga gũte gĩko barabara-inĩ. Kama kaunti tumeweza kuweka mikakati ya kuensure ya kwamba takataka inaokotwa, tunakuwa na schedules, lakini tukijua ya kwamba production ya takataka iko juu Nyeri na kuonyesha ya kwamba Wanyeri tunaendelea kukua, hata kama tuko na jukumu ya tunaweza kutengeneza, pia tuko na jukumu kama Wananyeri ya kudeal na hii takataka. Na niĩ ndĩta mũikari wa Rware nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na challenge nene mũno ya ũngania wa mahuti, especially matũũra-inĩ maitũ na gũkũ Majengo, Wĩtemere ona Kĩng'ong'o. Ũguo njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa function ĩno ĩbangĩtwo nĩ gũtũteithĩrĩria mũno na njokerie nginya thigari ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Ihoba cia gĩko gĩkĩ cikoretwo cikĩonekana gwa kahinda ka wiki igĩrĩ rĩu, ũndũ ũrĩa maabithaa acio maugĩte nĩ marĩteithagĩrĩria kaingĩ gũkĩrogota. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.